Nĩ aratarĩria. Mĩhang'o ya gũthũrima wagĩrĩru wa irabu kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ wambĩrĩirie, thirikari ya kaunti hamwe na anyiti itemi angĩ magĩthũrima kana ene irabu nĩ makinyanĩirie ikĩro iria ciagĩrĩire na nĩguo makorwo makĩheo marũa ma wendia wa njohi. Kũringana na minista wa mbeũ njĩthĩ na mĩthako thirikari-inĩ ya kaunti ya Kirinyaga, Dennis Muchemi, nĩ macereire irabu icigo-inĩ itiganĩte cia kaunti-inĩ ĩno na kũrĩa marathũrima kana ene marĩ na maratathi marĩa marabatarania nĩguo maheo marũa. Obo no twathiũrũka irabu imwe igũkũ na kũringana na ũkũbana kwĩna mba imwe kana ene mamba matena vingũra to allow us to pave way for inspection, tondu matiekĩte application kana rĩngĩ nũndũ wa itũmi ngũrani, rĩngĩ matirĩ na license, na icio nĩcio category kana icio nĩcio ngurubu cia andũ arĩa tũruga nĩmo tũrageria kũmop nĩgetha tũtige genuine kana andũ arĩa mena wĩigĩrĩrĩku kũ conduct biathara ĩno thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga. Main challenge ĩrĩa maruga nĩ counterfeit, na nĩ tũgwatanĩire na agencies ciothe, KRA, kwĩna KRA, kwĩna KEBS, kwĩna county, kwĩna national government, na tũgwatanĩire tũgwatanĩire tũbana ta agency twĩna mana ũhoro wĩgiĩ counterfeit, nĩ tũgũkorwo tũgĩka atĩ tũkĩninana naguo. Ihinda-inĩ rĩu nĩ matabanĩtie mũcemanio kũrĩ arĩa mendagia njohi kũrĩ ene irabu, mũcemanio-inĩ ũrĩa ũtongoretio nĩ County Commissioner Hussein Alason, na nĩguo kwarĩrĩria ũrĩa mekũhũrana na wendia wa njohi ĩtakinyanĩirie ikĩro. The distributor who has no license from the county government of Kirinyaga to distribute liquor in this county, we have told them to keep off. There's no distribution for them in this county. And we also go further and verify even their products, working together with KRA, KEBS, NACADA, anti-counterfeit agencies. We will verify the products they are distributing. So we will not leave any stone unturned to make sure that whatever, once the county government will license the bars, whatever products, liquor that will come or are sold in the bars are genuine. Mwena-inĩ wa endia njohi ya maugĩte atĩ thĩna ũrĩa makoretwo naguo mũnene nĩ andũ angĩ kwendagia njohi mekĩrĩte cuba-inĩ ciao na njohi ĩno ĩgakorwo ĩtakinyanĩirie ikĩro. Andũ aya nĩ marathiĩ makarogota cuba, makarogota cuba citũ, magathiĩ ona matiratinda makĩruta rĩbũ, marathiĩ magekĩra ngunĩko, magathiĩ makaruga na makendia. No rĩu marendia kũrĩ andũ arĩa twendagĩria. Ingĩhoya andũ aya twendagĩria nginya madistributor matige kuoya indo citaimĩte kũrĩ ithuĩ. Nakuo igoti-inĩ rĩa Kĩrũgũya nĩkuo Josephine Mũcira ũrĩa ũraikirio ngono mũthĩ wa ira mwena wa Ngomongo akinyĩtio mbere ya mũcirithania Grace Kĩrũgũmi na gũcoka kũrekererio na mbeca baribari ciringi 30,000 kana bodi ya ciringi 50,000 kana kĩndũ kĩa mũigana wa mbeca o ta ici. Josephine akinyirio igoti-inĩ hamwe na Victor Mũrĩithi magĩthitangwo na thitango ithathatũ, imwe ciacio arĩ wendia wa njohi mũgaro na mathaa marĩa mahetũkĩtio kũringana na gĩcunjĩ kĩa 34 kĩa watho wa ũnyui wa njohi kĩa mwaka wa 2010, kwanĩka wendia wa njohi mũgaro wa watho gĩcunjĩ kĩa 34 kĩa watho wa ũnyui wa njohi kĩa mwaka wa 2010, ũthondeki wa njohi atarĩ na marũa na ũthondeki wa indo mũgaro wa watho wa gĩcunjĩ kĩa 15 gacunjĩ kĩa ĩmwe wa mwaka wa 2015. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo